Kilomita ta 14 kuma thitĩnji-inĩ ya Karugia barabara-inĩ ya Keno gũthiĩ Murang'a, itũũra-inĩ rĩũĩkaine ta Kaharĩro Kĩgumo nĩkuo mũciĩ kwa Esther Wangari. Wangari akanjĩra atũire atirĩte maitho make kũrĩ Ngai amu nĩwe mwĩhoko ũrĩa ũmũteithagia gũkinyũkia mũtũrĩre-inĩ wake o mũthenya thengia ya mĩnyamarĩko ĩrĩa arĩ nayo. Ngĩmenya ka maciarĩtwo na thĩna tondũ thutha wa gũkorwo mambia gũthiĩ thukuru nĩguo marigirwo nĩ gũthoma. Rĩu thĩna wamenyekeire thukuru atĩ mena thĩna wa meciria. Rĩu magĩkĩohwo magĩtwarwo thukuru ĩno ĩngĩ mwena ũyũ ũngĩ wa Special Unity nĩkuo rĩu mathomagĩra. Atanaheirwo na ciana 6 irĩ na wathe wa kwaga gũtaũkwo nĩ maũndũ na ona gũtuĩka amwe nĩ agi maũndũ mabatiĩ gũkorwo makĩikaria marĩ o moko-inĩ make na no amaramataga. Mathĩna no maingĩ tondũ nĩ aigua nginya irio cia kũrĩa no niĩ maroraga igũrũ. Rĩu niĩ naniĩ ona gũthũkũma ndihotaga na nginya ona mũthuri ndirĩ. Rĩu ithuĩ tũteithagio no mũndũ ũrĩa ũngĩmaiguĩra tha. Mwana wake ũrĩa mũkũrũ arĩ na mĩaka 35 nake ũrĩa mũnini mĩaka 10 na ũrĩa matariĩ nĩ mũrigo ũritũhĩirie nyina mũtũrĩre noyo mahangagĩra gĩa kũrĩa na gĩa kwĩhumba. Ona itũũra-inĩ kũhũthio na ona ndũngĩaria kiugo hane tũrarũmbũiyo tondũ ũragwo kuma mũciĩ nginya ciana-inĩ ona ũngĩthiĩ gũkomba kĩndũ na ta nduka-inĩ ndũngĩkomberwo korwo thukuru yoneka. Ingĩkena mũno thukuru mekũhota gũkoma. No ona gatagatĩ ka mathĩna maya mothe Wangari arĩ na hinya wa kũhe mwĩhoko arĩa makuĩte ngoro. Mena mawathe mena ciana icio no ndĩmere meyũmĩrĩrie na meterere Ngai na Ngai no okaga na ngamwona. Mũciĩ ũyũ wanamũkwo na kũhũthio kumana na ũrĩa maikaire ĩndĩ ũndũ ũragĩte kĩrĩgĩrĩro kĩao kĩa mũtũrĩre makiuga wĩtĩkio wao nĩ atĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya gĩthukĩ kĩao nĩ gĩgathundũka. Mũciĩ ũyũ nĩ gatagatĩ-inĩ ka mĩciĩ mĩingĩ ĩregeragĩra mathĩna maingĩ ĩkĩrera ciana ciao iria cikaraga na mawathe ihoya rĩao rĩrĩ kũririkanwo nĩ andũ a wendi mwega nĩguo kũmahatũra kuma thĩna-inĩ ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ mũhuro wa kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Julius Kareithi wa Munene.